Mukaana uyu ukite riri muingi kaunti-ini ino ukoretwo ugitetio ni wira uria urarutwo ni ene kandarathi barabara-ini. Ngavana wa kaunti ino James Nyoro akiuga ene kandarathi aya maririhagwo wona muingi wahitukia wira uria maruteirwo. Asante sana. Nyoro augite ni mehariirie kwambiriria gukanjira ene kandarathi aria mararuta wira utari na kihariro kandarathi kaunti-ini ino. Thina uria tukoretwo twinaguo munene muno Kiambu, mbeca ni turaruta no mirutire ya wira igakorwo ĩ mĩũru mũno. Tarĩu he barabara ngũtũmanĩte rũcinĩ na contractor arĩa marathondeka barabara icio nĩ ndoiga magoka wabici mũthenya wa kana, marega kũgarũrĩra no gũkanja tũgũkanja contract. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa waki wa barabara ya Riaba ya kilomita 2 na ya Gatito gũthiĩ Gĩthũngũri ya kilomita 1.5 iria irakwo rungu rwa bengi ya kĩmabũrũri cigĩtanywo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ya Kiambu ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ mũthubarĩ-inĩ wa Kiambu aratarĩria. Ithuĩ tũtikũrĩha barabara atĩ tondũ certificate nĩ yarutwo nĩ engineer, ũguo nĩguo kwĩragwo atĩ engineer nĩ aruta certificate rĩu ndĩha. Yes, certificate ya engineer nĩ gũka no ithuĩ tũkamba gũtũmana ona niĩ ndĩtware niĩ mwenyewe njũrie andũ barabara ĩthondeketwo atĩa. Mau magĩthiaga na mbere, Nyoro nĩ arutĩire ene irabu arĩa marendia njohi mũgarũ na watho mũkana. Tunaona watu wanaenda wameanza kufungua kitu inaitwa sijui of license wines and spirit. Mtatuona kutoka wiki hii. Mtu afunge agoje kwa sababu huwezi kuwa unajikinga kwa hii ugonjwa kama umelewa. Hatuwezi kubali. Athiĩte na mbere na kuga mĩhang'o ya kũhuhĩrĩria thoko ndawa nĩ gũcokereria kũrĩa ciriambaga kũhingwo kwa ihinda. Nĩ tũkwambĩrĩria na kũhinga thoko rĩngĩ nĩgetha tũkahũra fumigation, tũgacoka tũkera andũ macoke. Nĩ tũkwambĩrĩria kuongerera maĩ na kuongerera sanitizer. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.